Muthoni wa Kĩrumba nĩahotete ngoro cia akenya thutha wa kuoya ikinya rĩa gũteithia kairĩtu koĩkaine ta Risper Wambui. Ũũ nĩ thutha wa kavindio gathire viral kũrĩa nenda-inĩ, mũirĩtu ũcio akĩhoya ũteithio kwĩ andũ a wendi mwega na akiuga no ende Wakĩrumba amũteithie. Mũirĩtu ũyũ ena mũrimũ wa kansa ya nda na nĩerĩgĩrĩirwo athiĩ India agathondekerwo kuo. Na ũndũ ũyũ nĩũtũmĩte andũ mahoteke ngoro kuona mwana wa mĩaka 17 akĩgerera ruo ta rũu. Kũrĩ mũthenya wa ira tabarĩra ya Canjamũka, Baby Top nĩarakorirwo akiumbũra ndeto cikenereirwo mũno nĩ andũ atĩ nĩekwĩrutĩra gũteithia kairĩtu gaka na nĩegũgathingata ũrĩa angĩhota. Na onake akaigua ahinyĩrĩrĩkĩte nĩ condition ya kairĩtu gaka no arauga akũ make sure nĩagateithia o harĩa angĩhota. Arauga tũngĩnyitana ta akenya Ngai no onanie guoko gwake. Na arakĩ wish Risper quick recovery na arauga may God see her through. Na rĩu kwĩ mashabiki magĩũkĩte comment section ta Shiro Paul nĩaugĩte, "This is to show us that life can change anytime. Let's be kind to others. Poleni sana." Nake Salome ndatigĩtwo thutha nĩaugĩte, "I wish tu achangiwe kama venye wakenya wengine wanachangiwa. Quick recovery girl." Nake Pauline nĩaugĩte, "Nothing is impossible in God's eyes. It shall be well." Nake Maggie ndatigĩtwo thutha nĩacangĩire akauga, "Quick recovery. Cancer is not your portion in Jesus name."